kuma kutwa cituma thiini wa society igokoro me andu mangimenyerera ari angi tondu twi ihinda gwiciria ihinda ria information, na of course information yoka yukaga information njega na information njuru. Ngiciria horo wa taru muthia gwiciria horo wa topic ya muthenya wa umuthi tondu twari horo wa kumenyanirira meciria ria twi thiini wa kihiko, na ni tukurora aspect ya mental health issues uria ira affect kihiko na uria kihiko nakio ki affectaga mental health yaku. Na ririkana twe mweri wa kindu gigwitwo September, na mweri wa September ukoragwo utengetwo kando thi handu ya ruma ya go create awareness ya kindu gigwitwo suicide kana horo wa kwiruta muoyo. Kuguo ni mweri na ria tukori horo wa suicide, of course tutingioyanwo na direct ya kindu gigwitwo mental health tondu kaingi mundu reciria kwiruta muoyo ni thina akoragwo naguo wa meciria. No tugicoka hari kindu gigwitwo ngiciria horo wa direct itu ya muthenya wa umuthi gwiciragia of course ni turona ihiko nyenyenyu na ihiko very shaky watachana agake, na bado there's a side that is very positive ya ihiko. No gwiciria mwena ucio tutionagio muno tondu wa wira uria ukoragwo we involved tondu ngata uko nigetha ihiko ciothe igacire. There's a lot of work that is involved keginyia hau tondu wakwa ni kumimerekia na gukwambira muthingi ndina ataramu aria makihogereire wira-ini uyu nigetha na umoke matuhe etugerie kwaraniria niki kira happen andu mekumenyanira meciria na ririkana towe na mwendwa waku. If you have children, agikorwo mwena ciana ona kihiko kiu mwena kio kigi succeed kana kiage kuruta wira gikona thina, ona ciana iria iku ni ciana cigukora no iguaga maybe cina trauma na ona ngeitwo by the way gwiciria trauma iria twakorirwo nacio nicio turehete gukumbato twanda kureke nginya hau ni ndiri mutaramu tena mundu gwitwo Grace Kariuki thiini wa studio cito ni counselor ndi mona akoria TikTok akiariria andu akiheana nuggets, na twina mundu ugwitwo Ndegwa Bull nake guku thiini wa studio cito kuguo kiugaga ladies first ucio watho dipuna Sabatugithia ni Madam Grace Kariuki. Good morning. Morning to you. Uhoro waku? Ndi mwega na ndi murathime. Niguo. Nironeka. Yes. Karibu sana. Asante. Tutirwa ko nawe gikaro giki. Ni ndoka rimwe. No diariho. Mimi yakaiga. Nega thabari. Nega thabari. Ona niguo ndiroririe my producer. Grace aronekire atia. In fact, nyambo yakwa ya mbere. Yes. TV appearance yakwa ya mbere. Ndari guku. Oh wow, very nice. Ninyu mwajikirie. Ni mathama ku ni utungateirie andu muno tondu na nginya website kugeria kubukona hano. Yes, aba mageithie. Reke inde mugeithia ndikiriria na eroreri aitu njitagwo Grace Kariuki wa muthuri witagwo Ndiritu na de mutarani wa maundu ma family na marriage. Ucio niguo wira uria ndutaga na ningikenete gukorwo haha na ninjikaga na wira wa guteithia andu uhoro wa mental health ni undu wa mathina ma meciria, maundu ma stress. Koguo umuthi ri topic ino itu ri ni njega muno tondu ni tukwenda twariririe uhoro maundu maitu ma uria twiciragia na uria tuiguaga na uria twikaga ri maratirigwo niki hiko kana nie mwene ndina thina wa meciria. Wow. Karibu sana. Kena gukorwo ndi guku. Niguo. Mr. Ndegwa Bull. Yes. Karibu sana. Asante sana. Niguo. Riu ni ndikire wa guko maingi. Abadre mugeni muno. Na ndigukienda gukigeithia mwiroreri witu hari ari. Niguo. Na ngeithia wendo wa Mwathani witu Jesu Kristo. Rucini rwo muthi njitagwo Pastor Ndegwa Bull na ndikire muhunjia na ndi mutarani. Ndugatagira mwena wa Ruiru no hunjagia bururi wothe na ngakihunjio na kuria ngakiariria andu kuria social media Ndegwa Bull kila mahali na ningenete ni guka guku reke twaranirie muthenya wa umuthi tondu ndeto iria njaranirie ri nicio cikoragwo nicio ciagagira no horo wi kwaranirio ri tugaga a problem shared is half solved. True. Ona mundu angiaga guteithia no ndu ngituri kuitura na njiraga andu tiga gwitigira gucambia te hi ni ndikwaria nigetha andu matikamenye kwina thina wereke mamenye kwina thina nigetha ngoro yambe hutha ona andu mangiaga gwikira maundu maingi gwenda kwambiriria na hau we aria ona gucambio no part ya kuhutherio mathina tondu andu ni meguteithania
uga araringirwo ngundi kana ikofi, you know they would discuss, and they would nimagukua mirigo imwe yaku ukira umikue we wika. Koguo karibuni sana nigetha tukiaranirie na nituramenya rucini rwa umuthi hari o mundu ngoro yake na meciria make makuhona. Koguo thank you so much, na ndaikena nonzizi ni undu wa ona gukora na kuona wina thayo, ona kurora mundu ni ukuona kana gwake kwina thayo. Wako kohana ni kwega. Ai ko wa. Ona ko kwa mwaria gugithuka kwa mukiri ko ritendereri. Ndirona gwikuru. Atumia baturaga maruine bahoyagira iko. Niguo. Tukiri guko na ni ndaikena. Yes. Niguo. Na ngiciria horo wa ndereti ngwenda twanjie na Grace tondu ni njue you've done this as ni guthomera kuingira guthoma psychology na ndona ni nyora nginya ugicia horo wa kindu gitwo personalities na ngwenda twanjie generally overview uria kuhana tha ici in terms of marriages, why are they in the state iria ciiri tondu ndikuga ati ni kwega from kuma haria njikarite from kaya tura consume kiria turona no ni ndiramenya hena iria ruta wira but ni turoneka twihinda-ini iritu muno hakinya ni ihiko citu niki kirathie na mbere gwiciria uria turona ri ni life iria twinayo ndagiki eno right the stress asiria twinacio i maundu maria maratugia ni manene na ni maingi tondu muturire ni muritu wena goro na kuri na uhoro wa mbeca kwanja tumenye atiriri muthuri angikorwo ndarahota gukinyaniria guthondeka mucii wake kimbeca ri na ari na thina wa gucaria mbeca, ari na stress cia mbeca. Muthuri angikorwo ari na stress cia mbeca ni affectaga kiria identity yake. Tondu ni wamenya muthuri ni provider na protector. Ni wa kugitira kuhumbira mucii na arahumbira mucii kimbeca. Ciana ciake cingikorwo citire na irio gutire na rent na maundu ta macio ri ni gugukorwo kuri na thina. Riu njugi atiriri maita maingi andu maraingira kihiko-ini kindu kia mbere andu maraingira kihiko-ini tondu ni turacaria riri kunyitanira na community. Wona riu ndaingira kihiko-ini ndiraingira kihiko-ini ndiciritie atiriri ati kuri na responsibility tutireciria haria mbere ni turaingira ihiko-ini tutambite gwiciria atiriri kuri na responsibility. Riu ri nie ni gucaria ndiracaria kwendwo na kunachwo. Riu wona twambiriria guikara ni tugathondeka mucii tutambite gwiciria uhoro wa muturire wa nambere. Nona riu kuri na andu aingi muno marambiriria ihiko matari na what we might call structures uria riu mundu aikaraga ogeciria ndanoria andu ngamoria atiriri mukihikania tondu andu aingi maroka thiko ici ri andu ndituge andu ni ma embrace it counseling which is a good na thing. ni maroka no andu maroka mari na miaka iri into the marriage mari very disillusioned already. Andu ni manogire no riu ri warora ri mwambaniririe atia riu warora ukona magirwo ni kwanjaniriria atia ni gwikora twekorire tondu riu ri ti ati tutoria kwari tene ugoka kera thoguo ni ndironire kairitu kana mama guo ore kana ugetherwo kiria structures iria cia menyagirira micii ituri ho tondu riu ni ndiroka college tugacemania college ona ndiramenya wi kwanyu ni ku na gutiri undu ndiramenya no tene ungieciririe ni kwari na structures. Koguo ri hari handu haragia na thina na tikuga ati mwambiriria mwamecemania kuria mwekora muri ahiku na mwina mwana ri tikuga ati mutingihota guthondeka muturire wanyu ni undu wa kiria ri githomo kiria ni ithomete ri na research iria ndanathoma ri emotion kindu twitaga emotional intelligence yani kumachua kugimara kimeciria nigetha hiria karia na problem ri ni etikorwa ndirarwa ndiroka nigetha tucarie solution no riu ri aingi aitu hindi ria twanyitwo ni kaundu ni ndatiriga muthuri wakwa kindu kia mbere fight flight meciria magathie into that at dire I'm not safe. Niona gaturu ungiuka hakuhi gaturu gikaga atia ona utaka wena nduri na thina nako nikura tondu nikaigua space yakwa ri it is not safe na kigui kiki kinene gitako kibulldog ri woka hakuhi gioka higoka uguo tondu onake ni araigua space yakwa ni yakatia na no nginya ihiko-ini citu
twambe twiyurie niĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wakwa anjũria kaũndũ kana mũtumia wakwa anjũria kaũndũ, my first reaction reaction yakwa ya mbere rĩ nĩ ĩrĩkũ, arabu njoke ndĩyũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma reaction yakwa ya mbere ĩkorwo ĩrĩyo. Rĩu nĩ tũgoka harĩa ugire generational, nĩ tũgũka hau. Ngoretwo of course niĩ ngoragwo online mũno nĩ ũndũ wa nature ya wĩra wakwa, na andũ aya rĩu no ndĩmetiria nini arĩa tũreta Gen Z maraiga kĩndũ metigĩrĩte ikĩhiko gũtirĩ kĩndũ metigĩrĩte, na nĩ ngeragia mũno ku understand marauma ha, tondũ twĩ kaingĩ nĩ tũramera aca marriage is and it's beautiful, we agree, but of course even roses have thorns. But ona ni ndekĩra iratũ-inĩ ciao rĩ ndona ikone nĩ ndĩrona maũndũ marĩa maro ĩtũrona ihiko-inĩ, ona niĩ mwenyewe gwĩciria no ndĩtigĩre kĩhiko tondũ rĩu tũtigĩtuĩka nĩguo tũgũ proceed. Aya young people rĩ na ndeyũria atĩ rũcinĩ kĩhiko gĩa gwĩtigĩrwo. Ngwĩciria kĩrĩa ona kũgĩte mũno thaa ici rĩ nĩ exposure. Ithuĩ twarereirwo kũndũ tutamenyaga atĩ aciari nĩ mararũa mũno. He kĩũndũ mahithaga nĩ mahithaga mbara ciao no magaitũra marakara harĩ ithuĩ, tondũ ithuĩ tũretwo milenio rĩ he kandemo ndĩro niĩ kiuga atĩrĩrĩ thĩna witũ ona ũrĩa tũkonaguo nĩ trauma. Ithuĩ tũkoragwo tũrĩ traumatized tondũ harĩ mũndũ akarigwo atĩ nĩ discipline kare ndakũnjũraga ĩno no ũroe mũndũ nĩ arona ciana atĩ tũrũngũragĩrwo mũno tũtindaga na he maũndũ marurumũkaga, yani tũrirwo twarirwo tũrĩ andũ traumatized tondũ aciari aitũ maitagĩrĩra marakara, mũndũ ahĩtĩrio nĩ mũthuri kana ahĩtĩrio nĩ mũtumia aitagĩra marakara he mwana, na andũ aingĩ rĩu arĩa marĩ mid 40s late 40s late 30s ni andũ marereirwo mĩciĩ ya trauma, marereirwo kambe ya jeshi, tondũ nĩ aciari acio mationaga hĩndĩ o ũguo Grace gũtiarĩ counseling, gũtiarĩ mũndũ ataragwo nĩ neighbor, na ũrĩa ũrathiĩ gũtara rĩ arairie akĩhũrwo kana arairie akĩhũrana akĩirie akĩrumio kana arairie akĩrumania gwake nĩ ũrĩa ũiguaga warũbũku erire warũhiti, rĩu gwake kũraire mbara. Koguo rĩu andũ acio rĩ makoragwo marĩ andũ ahinyĩrĩrĩku na atumia acio makorwo marĩ arakaru arĩa rĩu matũrĩria mami, andũ arĩa maikĩte ma 40s na marathiĩ 50s na late 30s. Rĩu andũ acio rĩ nĩ andũ matahotire kũmenya thĩna wĩ kĩhiko, meciria nĩ aciari mena thĩna no thĩna warĩ kĩhiko-inĩ. Nĩ ndĩyũragia did they ever enjoy their okay, amwe nĩ makenereire na angĩ nĩ gũtolerate angĩ it was just to tolerate tondũ rĩ na ndũrĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Wa mbere atumia arĩa mararĩ ho na nĩkĩo no tũkũingĩra hau rĩ nĩ mũndũ wa ũtarĩ ũngĩthiĩ ũhiki nĩ uga atĩ nĩ twakũrehera gĩtanda gĩaku nĩ ũcio nĩguo warĩ ũndũire wauma kwanyu rĩ ũkarũrĩrwo gĩtanda ũgathiĩ kwa mũthuri. Rĩu kũu ũgathiĩ kũu nĩkuo gũtũra nginya rĩrĩa ũgagĩturanĩrwo na ngomi cia kwanyu, tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ ũhoro wa Kristo nĩ agacoka. Rĩu rĩ kĩũndũ kĩu nĩkĩo gĩkagwo, koguo mũndũ andũ a hĩndĩ ĩyo gũtirarĩ na exposure, koguo ithuĩ harĩa tũrokire gũkorerera rĩ tũrarerirwo na trauma no tũtiarĩ trauma itũ ndĩarĩ mũno kĩhiko ta mami anjĩkire baba anjĩkire. Ndũngĩigua atĩ mami na baba mekire marũaga tondũ nĩ moĩ mbara ciao ũrĩa megũciĩrũa. No ngĩma tau nĩ ndaikana neighbor mamwatũragaraga ndũma-inĩ matũraga mahanyũkagio ihenya rĩu na handũ hathiĩ gwa cibũ either gũthiĩ kwao kana kwa neighbor, na ndoĩ gũthiĩ borithi ndoĩ gũthiĩ kũndũ kũngĩ tondũ rĩu ningĩ watwara mũthuri borithi is a problem. Koguo rĩ ngwĩciria nĩ transition tũraingĩra thĩinĩ wayo. Rĩu Gen Z ĩno ũrauga ĩroka andũ mareretwo matekũhũrwo, andũ maikaraga thĩ makarĩrio, na rĩu amwe rĩ marerirwo taũni na kwarĩrio, na angĩ nĩ akĩrĩa ndĩmetaga a sign and wonders. Gwĩka ũguo nĩ ũmenyaga nĩ gwĩka nĩ gũtheca nja ĩni weka ũguo kĩgwa kũyarithia rika nĩ rĩaragia ĩni ũguo sign and wonders weka ũkamenya mbara ĩrĩa ũkuona kũu. Niĩ njĩra gwĩka mwana wako unafanya nini? Unaumwa na meno.
Wĩna kanyamu maitho. Ni macho ama ni meno juu no. Ndagĩnyitania. Na nĩ thimũ aretia mũgeni nĩ okire rĩu. No rĩu ithuĩ nĩ twamenyete. Koguo rĩ hena transition. Na hena confusion. So hena confusion. They are caught up between transition kwanza ndikana metagwo millennial andũ aya na ithuĩ twĩ hiko-inĩ nĩ ithuĩ twĩ hiko-inĩ ithuĩ tũrarera rĩrĩ Gen Z no kĩmenye rĩ twekire atĩrĩrĩ twaugire atĩrĩrĩ niĩ ndikarera ciana ciakwa ũrĩa ndarerera nĩ tũgũka hau wow tukamba muthingi witu wa muthenya wa muthe twari horo wa kumenyanira meciria kana kimeciria thiini wa kihiko tukiari horo wa of course mirerere ni ra play part environment na kuria tumite twi generation itiganite unduire ni ucenjetie meikarire ni cenjetie all these things ni ra contribute kuri kindu giki githaka muno Ngai ombirie andu maikare na marerere ciana na to ciana godly children tondu to bata wa kurera ciana gukuiragangia andu guku thiini wa thirikari na bururi-ini ni kumenye you know na ni turona maundu maingi mura ni nyonyire tuthi na mbere na ndereti no ndikena no twaririe kure mwena wa Facebook twi live na no gunegeria muhotani witu Shekeri *317# gacoka gekira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 ugacoka ugacagura box between number 1 all the way to box number 5 ugakorwo wi muhotani witu wa mbeca icio cia hau thiini *317# 72,000 Kenyan shillings no gacoka ugacagura between box number 1 all the way to box number 5 na weko ugakorwo wi muhotani na twamba muthingi witu na ni nyendaga kaigwe tumenya haria tumite from different perspective ya andu tofauti na alirikana no tukwiyuria tondu thaa ici ni turona nginya kindu gigwitwo mirimu ya meciria riu andu ni maretana metagwo atia narcissist ukaigwa riu andu ni merirwo ni narcissist uria ungi nake anga ni pathological aya maundu ni maingi riu andu marigitirwo nginya matari meka atia matari hiyo na matari mathi gwa cancer ni tukwiyuria maundu ma mothe maimite ku no mbere ndaya ngumenyithie uhoro wigie Sherehekea na Dhahabu Lands Limited tondu ni marakuhe mweke wa gukorwo wikihita hatoni-ini gia Sherehekea na Dhahabu urehotanira ngari ta Probox, Toyota, Fielder na Mazda Demio uraingira kihitahitano giki atia wari ha broti yaku o wari ha ciringi 10,000 uraheo tigiti imwe ukaingira thiini wa draw uguo ni kuga we urathie na mbere kuriha kana we uremeirwo ni kuriha broti yaku ri wina mwekeru wa kwanjeria kuriha ringi na uingire thiini wa draw we nawe ungienda kugura broti no uingire draw ihinda nirio riri uria urariha mbeca nyingi noguo uragia na tigiti muingi koguo ciringi 10,000 that is one ticket Sherehekea na Dhahabu ni rathi na mbere nginya 30th of November mwaka uyu na mwago makiria ni ati no wihotanire nginya holiday na mwendwa waku ya guthie kuremena wa Masai Mara kana mugetha mbere kuria na macumbi thiini wa Diani o muthenya ni kuri na iheo mwaki ta airtime kana shopping vouchers ni undu wa horo makiria no waranirie na Dhahabu Lands Limited kuhitukira 0707177177 na wike mituki wirumire kana wirumirie ngari yaku ni Sherehekea na Dhahabu leo ni andu megwitwo Dhahabu Lands Limited ni tugathi na mbere na ndereti itu na ni wega runjurie Grace atiriri tu in an era of course na ndirakena twari horo wa mirimu ya meciria na njira nene na twa create awareness na njira nene muno makiria na ni ndakena kiuga andu ni mahimbiirie counseling no tukono tugundagweta kwina maundu maingi mareyumiria traits iria hihi twanona sorry to say ginya maithe maitu menacio igatuika thaa ici ni irarigiteka you know the controlling type watuika kwe uyu ni narcissist uyu ni kwaja kiuga kiu narcissist kengwira kiugo you know otogu ha to caught between transition ye no ri mogwati hena mogwati too much information as well yes absolutely na nituge atirire reke twambe to demystify narcissism mundu witagwo narcissist ni ithuothe degree ri no cio ciganite tondu narcissist iri rooted the root ya narcissism ni selfishness ni kwenda na kwenda kwe self preserve tuikaraga most of us oguo mutungatiri uga tondu twarerirwo turi traumatized ri we entered kindu twitaga survival mode survival mode ri it is me myself and me alone and I because I don't trust the world mutorire
niĩ ndingĩ trust andũ a gũkũ thĩ tondũ nĩ ndaremirwo nĩ gũ trust aciari akwa kindu tureta hari riu uhoro wa narcissism ri it is a spectrum ya kuga atiriri tondu ndiraigua ndi safe uria njugire gaturu na bulldog tondu ndiraigua haha ndi na andu aya ndi nao ndingimatrust ndiramehoka tondu ndirona uria mekumenyerera koguo ri ni nie na bururi ni nie na nie na Ngai ni thirikari na Ngai na riwa inyua angiri niona ndirona riu ukona nginya muciari mwana eka kaundu augaga turagia ciana ungihota gwika kaundu gaka utu how can you do this to us na mwana ri no mwana riu muciari ri agatuika ni tondu wa mental health itondo wa gukorwo uguo ni wakurire ri tuka develop issue traits ya narcissism which is irony tondu wa riri o mundu wothe ni endete kwendu koguo gwiciria ni ta iruaga tondu wa riri fine aketu matumuda hikaga madakendwo shwari ona re waikani ndu athia gutire mundu wende mundu hikaga menwo onokeagwo pesa challenge ngirathi na mbere TikTok ati do you love me or my money korabo ciere niguo guthia wendo waku na mbeca ciaku riu ri umenye atiriri turoka ihiko-ini na turi na riu uguo twina trauma koguo ri mundu wothe wina trauma ri ari na gaps kuri gaps iria ciatigirwo riu nie ndi ta muiritu ri tondu baba andoraga akanyira kana akanjira kiundu kana ni athire kana ringi ona ndari kuo ta riu tanie ri nie njugaga nie ndi first born baba witu ri nie ndionaga tanyonaga ndonaga ikarite haria na twana tunini akithaka nao ainage karwimbo twana twa baba nie ndi na miaka 6 ndirarora ngarigwa atiriri muthuri uyu kai nie atanyonaga you see no riri ari na ciana 5 riu nuona na nie ndi na miaka 6 nuona riu ngambiriria ndi munini weciria hari kaundu about me gatumaga ndagakuone agite kunyenda riu riria ngaingira hindi ndakinya teenager ri niki ndiretha githe ndiretha kamwana ga kunyenda nigetha ka fix gap ino riu ri andu aingi ri niki orona ukiuga atiriri andu aingi turaingira kihiko tondu ni turenda kwendwo na acceptance gwitikirwo no gwitikirwo nigetha wanjitikira na ni ngaigwa ndi mundu wafa nake urenda gwitikire ona kendetikirirwo oye gwitikire riu ri tukona hari mundu wandikire ibuku etagwo Dr. Gary Smalley ucio ni gwetagwo andikire ibuku ritagwo etagwo Dr. Crab anyway ndandikana ni uri psychologist andikire ibuku ritagwo When Love is Not Enough How to Help Couples mamenye uhoro wa communication na conflict management na niguo riu ukiaria uhoro wa mental health mental health turaririria uhoro wa uria wiyaragia uria wiciragia riria wona undu wekika na uria ubehaveaga tondu twikaga atiriri wona event ya happen hari uria ndiciragia uhoro wa event iyo gikombe giki ngigwa haha ithui turi atatu tuwiciria tofauti very different nyundu wa personality yakwa nie ndi phlegmatic personality yakwa gwirorera we akorwo wikoreri ugukira ukiocarie nawe ri ukuga rehe iki sanguine kuga woi mai macio nie ngukira I freeze you see riu ri uhoro ucio wa uria ndiciragia about event yo ya happen niyo twitaga meciria macio ndagia namo maga create emotion uria ngoigua uria ndiraigua ri niguo tumaga act behave no na riu iyo kiria riu ri githomo kiu nikio nie thomithagia couples therapy okay na ngakunyita na ngakuigua by the way koja ibuku ri wonjerereria ndiakoreka kuma haha ndiri tumane tigoguo ai atirira anyway tukeherere no wakura let's say
20 years of your life na miaka ya mbere ya warwo ni aciari na noe tari with you ni ndegera kuheana ona by the way tutirahiririe muno na ona ara metagwo vintage tondu gutiari na kanya ga kwaria mwana ndari na ona we muhitirie ndwari na ndugaga ndakayagio na ndasiri dagio so ni woka ni waigira kiko so you don't even know how to communicate in fact when kwaririo waragirio kwaria ndoi ona we muhatiririe na and even I was thinking about it the other day. That's why we suffer so much even in workplaces. Nurarehwo uru ndogiaria musana ni otairwo tondu ni wekirirwo heho na guoya na kindu kiho so no ikamenya ni nginya kihiko-ini and mostly atumia ni affectagwo muno tondu athuri kidogo gwiciria na hau uguo ni mwethagirwo migambo yanyu na kuguo kana ni ba so mundu uyu wi kihiko-ini ri not unless they are very intentional we cenjia ri hau niho twi stuck tondu uria uwi na no igwa Grace ni igo na no wende gutwika o Grace auga no gutwika o Grace auga ri ni kuroya wira muingi muno twi stuck hau tete tutiwira tagwo ni gwika but are we stuck Fio ni kunyitanu ndoro-ini ni kunyitanu fio wona andu makihituka bara ni andu maumite kundu kuritu kuri mundu urokaga wira tene nigetha orire kihiko giakwa rucini kuri mundu urokaga kanitha-ini ti kondo ndendete Ngai kana ndendete mahoya no nigetha orire mathina maria megwake andu yani marorira maundu-ini riu andu ni marikara parking ithara rimwe mangikaingira nyumba yes nikio uyuragia weekdays andu maumaga ku irabu arume maumaga ku irabu tondu mundu ni arenda akiinuka ku rwimbo rwego mwathani wakwa njakaniria tawa nimetwo thani manene tondu ndire mbia ndirehire ciana school fees ndirehotete kuri haroni na kuo mbere mwathani niguo thu ciakwa cinjetereire koguo ndakuhoya urekie muraika ndikinya kuo ngora makomete nigetha ngoro yakwa njage ihoru tondu maundu maria ndiragerera yani you can imagine thutha ni umitwo thutha ni maundu ni urona we muhanyukie no mbere bado ni uramenya atiriri tondu mundu handu aingagira thiini wa kihiko nginya mundu rume akanjia kuona mutumia wake as an enemy niguo as an enemy when you rira waga kuni understand dear man I don't see you as my friend anymore ndionaga we my helper automatically utwikaga thu na riu wira wakwa ri ni kumenya uria na thu otogo Grace auga you have two options for your enemy. You either flee or you attack. Murorane tungethanire kana ngweherere na riu arumi aingi riu aria memitwe miega ri na twahonoka ri no kirie miaka 40 ri to mundu tutwe miaka 20 ni tu twa bara mundu aje kukiria miaka 40 50 ri now what you start doing ni kwajia kweherera na riu mutumia uyu ambage kuga atiri mundu uyu ithe na mpango na mundu ucio auga mpango ri epuru-ini ena hapo homeland kana Bruce kana mora ya kai driver cia bazio banana ena gukwa githaka puru aikarite handu kana no maikarite handu ona ndauma mbia cia kugura njohi ni kugurirwo aragurirwo na arenda ari kinya gwi gutuku na mundurume kaga atiriri na ni twaritie haha uguo tugire mundurume ni ari kindu gitagwo the man's cave ni kuri ngurunga ya mundurume wothe ni ari ngurunga yake muhonoku munyui wa bangi pastor bishop ki mundurume wothe ni ari gakurunga gake na riria maundu marituha mundurume oragira ngurunga-ini yo yake na sign imwe ya mundurume ni orira ngurunga itagwo gutiri na ndaugite haha okay itagwo gutiri wikaigwa muthuri waku niki kirakugia gutiri niki wacererwo guo gutiri niki uroneka totari mukenu gutiri agari urecira te gutiri iyo mundu ucio ngurunga na tondu no mabuku macio murauga ri hari ibuku ndakurite macio turathoma ri tondu ni wega guthomaga uria andu aria mathomete muno meciragia ya mekite research meciragia he ibuku ndathomire ni ria hingurire meciria muno ngiona tondu mundu kia gitumaga riu tuke twarie tondu andu itu agikuo matiendete guthoma ungienda kuhitha maundu makoma hithiirwo riu nikio tumaragiria riu twathoma tugoka tukamera ibuku riu ritagwo men are from Mars women are from Venus riu gatiriri riria mundu rume aingira thiini wa cave kau gake
Mahitia maria atumia mekaga na hau niho riu mathina maraingihira micii muno. Wi mutumia ni ugeragia guthi kumugucia. Tuweke ikare hau. Umuguci ugeragia kumugucia no wagire kureka ikare hau. Undu uria ungimuteithia naguo ni kumureka ikare hau. Arehagirwo irio ni ihuru. Ukamurehera Tahinde yake. Riu tuike ihuru. Riu nie nduike ihuru. Uri murehagira irio kamuigira hau murango-ini. Wamuigira murango-ini ri ukamwira we muthenya uria ukauma ri ni ugaka atia we ni arona haria angicoka kwina utheri ndukahorie tawa amenye auma kakurunga karia gake ri he kundu angithie amukirwo tondu we na angithie na kubara one he mundu uramu understand egakurunga-ini kau gake gagutire hau ni ho akaumirira mutigo to tishara maundu ta tondu ari hoya reke ndikie the moment waga ku understand ati mundurume wakwa ni arega kurunga no the same words wahuthira nicio atumia mahuthagira urajira gutire ciugo icio ndukumakia reke gwire ndari hau ndeke ndikie mundurume ucio ndari gakurunga kau tondu ni arenda gukumakia iyo niyo njira iria the system yake ithondeketwo ona maundu aikare hau ndagutura ndenda ku encourage mutumia we haha muthuri ndaturaga ngurunga iyo aikaraga tondu he level muthuri akinyaga akamenya mundurume akinyaga akamenya atiri until I solve my problem nobody is coming to help me. Otiga Ngai na Grace augire atiri wega muno kwanza akikoni arereirwo handu atahota go trust nginya mutumia wake ithuothe by the way it's a very few number of people they are able to trust riu na ithuĩ turageria riri kurera ciana na njira ya kiu na aciari ndĩmarĩria haha matigane na ithuĩ mareke turere ciana citũ ati tondu urakora ndihura mwana wakwa tondu agũithia gikombe uguo kuga tondu ithuĩ kũgũithia gikombe handu ha gikombe kĩambe kĩo wamba kuona ikobi na reke ndikie na ti coffee na mundu muciari wa tene ri ndakuhea warning yako ri coffee no ngoringe we na go waringa go ikobi riu mareke nona riu ri mundu agite trust he muciari na ugiciria kaundu gothe weka ri wagire kwihitha koguo ri mareke turere ciana citu ona riu andu aria njiguagira tha ni aria mararera ciana hau cucwe hau na guke hau tondu guka guthomera kiugo kiria kiaritio horo wao tondu kiri muhunjia no point ni atiriri point ira ihaha ni atiriri mutumia ungikona muthuri ni aingiraga kurunga ri muheage irio ndukareke atwarirwo ni mahuru mangi tondu kwina mahuru na gukunja literally kwina mahuru nikio igwa magitwa mahuru we mutwaragire to irio ari ona maurire makamumenya ri makamutiga ngurungeyo makamutwarira na magathie mare thina wa mori mamukora ngurunga kiria atigitie ri magatiga mahororia kirese kaundu kuga nigetha tuikirie ngwenda kuga atiri ngwiciria uria mutungatiri urauga ri ni hagirirwo ni gukorwo na kiria mutual understanding ya uria muthuri ombitwo na uria mutumia ombitwo tumenye uu mutumia ndangĩigua arĩ safe angĩkorwo nĩ harĩ physical violence rĩu rĩrĩa muthuri ahiũkĩrwo tondu akĩrĩ ngurunga na mutumia nĩ aroka aringa mutumia ũcio never gũtirĩ hĩndĩ akaigua arĩ safe na muthuri ũcio nake mutumia gũtindaga ũkĩpoku muthuri waku ũkĩmwĩraga arũme arĩa angĩ mahana nyina wa ng'ania nĩ aragũrĩirwo nĩkĩ we maũndũ macio muthuri ndahotaga rĩu rejection ya muthuri yũkaga na words tondu muthuri ri ari kindu agirirwo ni gukorwo nakio emotionally na gitagwo validation na affirmation nake mutumia ri arenda security kumbira ketwambe tugikirie tondu ino ni master class tumuthira mbere twacokereria twambe tuikirie uku thiini wa Kameme TV twari horo wa kumenyanira kimeciria thiini wa kihiko tugitaukwo mundu ni ukite na mirigo yake akuanitie kuma kuri okite turi andu tofauti na tugicokerie no ngunengeria muhotani tuwe ciuria ciaku koguo ketwambe tukunde tumae tucokerithwa kahinda gatakire kuraihu tuthi na mbere na ndereti ndukae guthie haraya. Kameme TV. Are you ready?
The Tharaka Nithi Uragit Cultural Festival is back from the 4th to the 7th of September 2024. Come, enjoy our Tharaka cultural cuisines, dances, and get to learn more of the larger Ameru cultural heritage. What's more, Meru FM, in partnership with Lions Hospital, will be offering a free screening for all eyesight and diabetes problems for the entire 4 days. Powered by the Tharaka Nithi County Government, Meru FM, Bond Free Foundation, KWS, Shalem Investments Limited, Chuka University, Tharaka University, and OUK. Kanitha wa Abba Faith niragwetia kesha nene gatano gaka mweri 3 ire gako kanitha-ini wao haria Kayole Central Mugendi Stage. Kigosho igatogore ndungata ya Ngai niyo Alexander John Demtume. Kesha ino ni ikamemerekio imwe kwa imwe thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Wa Korintho wa kerĩ 3 mũhari wa kerĩ nĩgũkorwo ekuga atĩrĩ hĩndĩ ya gwĩtĩkĩrĩka-rĩ nĩndagũthikĩrĩirie, nĩguo mũthenya wa kũhonokanio-rĩ nĩndagũteithĩrĩirie. Atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, nĩguo ũyũ nĩguo mũthenya wa kũhonokanio.